Mbura nene thiĩte na mbere na gũthandana kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ ĩgĩcũngĩrĩria mĩihũro, matuĩkano na barabara imwe kũhingwo. Na kuona mathukuru makambia kũhingũrwo kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi orĩtie aciari kũmenyerera ciana cigĩthiĩ thukuru citigekore ũgwati-inĩ ũrĩa ũngiumana na mbura ĩno. No thaithia aciari aitũ nĩ ũndũ wa mĩihũro ya njũĩ na maũndũ maya maroka ma floods na iguo metĩkĩre mũno kũrangĩra na kũrora ciana igĩthiĩ mathukuru hĩndĩ ya mbura iraura, nĩgetha tũtikagĩe na incidents ta iria ikoretwo Nairobi cia kũigua rĩngĩ gwĩ ciana ikuirwo na kũrĩa andũ makuirwo nĩ maĩ ma mbura. Arĩtio arĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Kangema hĩndĩ ya igongona rĩa gũtara na kũhe arutwo makĩria ma 60 indo cia mahũthĩro, arĩa maumĩte mĩciĩ gũmĩirwo nĩ moritũ na arĩa marĩ rungu rwa mũbango wa mathomo wa Kĩhũngi na masomo, arĩa marĩhagĩrwo bithi yothe kũhetũkĩra kĩgĩna kĩa NG-CDF. Mwaka ũyũ ũngĩ still no tũkuoya ciana ingĩ, tũgũthiĩ tuoete ciana o mwaka, koguo tũgũthiĩ kũrĩkia mwaka wa kana nĩ tũkuona ciana kĩndũ 200 Kangema tũrathomithia under full scholarship, na no nyende kwĩhoya andũ a wendi mwega CDF nĩ tũkũrũgamĩrĩra mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ mbeca cia kũrĩha thukuru, no mbeca cia kũrĩha thukuru ti njiganu gũtũma mwana athome. Nĩ tũrahoya tu andũ a wendi mwega moke tũnyitanĩre ũhoro-inĩ wa gũteithagia ciana ici hĩndĩ iracoka thukuru. Nĩaranĩirie na ithuĩ na agĩtwĩra nĩ akũnyitĩrĩra ciana citũ, na nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ nĩ twehereirio mũrigo mũritũ mũno, no tũhote kuonera ciana gĩa kũrĩa, no nĩ tũkoretwo twagĩte mbeca cia gũthomithia ciana citũ, na rĩu nĩ tũhurũkĩtio mũrigo ũcio na nĩ tũkenete mũno. Na ngacokia ngatho mũno, ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra arutwo arĩa twana kamweke gaka tũkahũthĩre wega nĩ ũndũ nĩ Ngai ũtũhete. Aciari magĩtarĩrio ũrĩa kũritũha kwa mũtũrĩre gũkoretwo kũmahatĩrĩirie, noguo makaremwo kũrĩha bithi ya ciana ciao. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.